Kuma igoti rĩtemania itua rĩa gũteanĩria moimĩrĩra ma gĩthurano gĩa president kĩa mweri wenana, makomishona ma IEBC makoretwo magĩkĩra mothio mena ũcamba, no rĩu kĩihũ nĩ kiumbũkĩte. Maũndũ ti mathaka ngoroba-inĩ ya mũgwanja nyũmba-inĩ ya anniversary. Akenya mahithũkĩirwo nĩ riboti cia atĩ ndagĩtarĩ Roselyn Akombe ũrĩa ũrarĩ ũthiũ wa komishoni ya gĩthurano nĩ ũrĩa araumagĩra ndereti-inĩ itiganĩte cia nyũmba cia mohoro nĩ atigĩte wĩra na akaneana itũmi iria aroiga atĩ ciaringwo itherũ bũrũri waya kwaga gũgatabania gĩthurano aramithi kiumia gĩũkĩte na gĩatabanio kĩage waragania. If it is to conduct an election, yes, the commission can hold an election. Would it be a credible election? Absolutely not. There is a very high likelihood that the mistakes that some of the presiding officers made during the last election will be repeated. If you are dealing with an election in which at least half of the country is not going to be participating in, could you consider that the environment for having credible election exists? It does not. Akombe aroiga atĩ komishoni nĩ ingĩrĩirwo nĩ ateti na matua marĩa makoretwo magĩtuo ica ikuhĩ mararingana na mĩrũgamo ya mĩena ĩrĩa maobitha a IEBC maranyita mbaru. Akombe rĩu aroria komishoni etherere a Kenya nemere atĩ gũtirĩ gĩthurano kĩngĩkinyanĩra na ihinda rĩa thikũ 60, ũtaaramu ũrĩa kũhũthĩrwo mũthĩ wa gĩthurano ĩgĩcenjia ndagĩka cia mũico, maobitha a IEBC makĩhũrwo kũrĩa nase nyitagwo mbaru, macira maihũire igoti-inĩ na IEBC ĩkĩhotagwo macira-inĩ mothe na ateti makĩhahũraga ũtongoria wa IEBC o mũthenya. Ona kũrĩ ũguo, Akombe aroiga atĩ kwĩna mwĩhoko, akĩmũnyita mbaru mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya gĩthurano Wafula Chebukati agĩtĩkanĩria na maũndũ marĩa mothe Akombe aratemania, ongereire atĩ kwaranĩria no kuo gũkũhatũra bũrũri kuma mũtego-inĩ wa gĩthurano gĩtagetĩkĩrĩka. I appeal to leaders and supporters of the main parties, the Jubilee Party and NASA coalition, to forge together towards a political dialogue that will help restore the dignity, genuine independence, and respect for our institutions. We have to get to a point whereby we are able to speak the truth, whether that truth hurts Jubilee or whether that truth hurts NASA, but it is the truth. Akombe nĩ arĩkĩtie gũthamĩra bũrũri wa Amerika kũrĩa tambũrĩtwo ta raia wa bũrũri ũcio na akĩaria na nyũmba ya mohoro ya BBC oigĩte atĩ ndekũhũndũkaga na mũciĩ na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.